Aikaria kuma Gaicanjirũ Kandara kaunti ya Murang'a marokire kururungana nginya cukuru-ini wa anake wa Gaicanjirũ kumana na kiria maugite marekereirio giko gia cioro micii-ini yao. Muingi ugite itura riri rirari na muhera muru hwai na kiroko aria maikaraga mubuteti-ini uria wi hakuhi na cukuru maroka gukora giko giki gigitherera kierekeire rũĩ rwa Gaci. Rita ria mbere gutungite uo ngaiguanga tariu njukirire thinacara thaa 11 ndaigua munungo ndaigua where that awful smell is emanating from ndaoka ngubere kioro kihurire uguo giathi uguo. Maugite miturire ya weri ugwati-ini na makiria muno ya ciana nini kuona giko giki kia gucungiriria mirimu ya kuharwo gatema gatagati kenge miingi iria yumanaga na giko. In fact he muthenya ndaraire itarugeire ciana na tondu itarugeire ciana ni gukorwo ati mai mao mothe mahingurira mokire makihura nyumba yakwa thi mahura thi mai makiingira nyumba mai kuingira nyumba twikarire ite iguru no tuthire toro tutieruga mai ni mafurandire utuko ri ugwika atia na ni gutukirio mai mafurandite ndwiruga no tuthire toro. Muingi ohete cukuru uyu kahinda ka mweri umwe makorwo mathondekete kuria mariroragia giko kiao niguo kumehereria gitango kia muhera muru na ugwati wa mirimu iria yumanaga na giko. Umuthi turehoya tondu mai ma rũĩ rwitũ ni mathukire tunyue mai Gaicanjirũ boys tondu tutire na gwa kunyua mai umuthi turaria uhoro wigie covid koguo ri nie no ndihoe andu a mari thukuru wona bodi ikarathi immediately ni moe jukumu iyo marikie na maundu macio mothe maturikirie tweherero onako ni tukithii kuria turathi tugithii maundu-ini maituri ona thehera munungo uria turaigua tutikwenda ringi. MCA wa Gaicanjirũ Moses Murigi ni eranĩire ati ni mekwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa cukuru uyu niguo methe kihonia gia thina uyu akiunyitithania na kuhotomia tabarĩra cia uthii wa na mbere mwena uyu. Njira ino tani ni hindi ndarakirie kumithondeka no ndikinyetie kuria kianda na gitumi ni tondu mai maria maumaga guku thukuru drainage yothe yonereirio mufuteti uyu tondu haria kianda ndiahotire guita mahiga ni uria hathukite mukuru uria wi hau na giko kiria macokire guita hau. In fact no one andu acio ni ta unyamu tondu woka kudampu tiri ucio hau ri na matiokire nginya kuharagania ri undu ucio ti mwega ona hanini. Koguo ni twenda relationship njega gatagati-ini ga thukuru na community iria iraikara hau. Ngiribotera Inooro TV kuma Gaicanjirũ Kandara kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kĩnuthia.